Hena mĩario ĩraririo mũthenya wa ira nĩ president wa kana Uhuru wa Kenyatta ĩ. Nĩ wa kana? Ĩĩ, nĩ wa kana. Ĩĩ, na ndaiguire anyũmĩrĩria mũno. Ndaiguire anyũmĩrĩria mũno tondũ ngoro yakwa ĩrarĩ nyinamu, no mĩario ĩrĩa Uhuru araririe Kiambu rĩ, nĩ ndaiguire anyũmĩrĩria mũno. Araugire atĩrĩrĩ, na ngwĩciria nĩ ciugo ciumaga rwĩmbo-inĩ, "Kanyanga nchi yako kwa nguvu na raha." Kanyanga nchi yako kwa nguvu na raha. Ah, nĩguo heragwo. Hilo ni hakikisho la rais wetu. Zamani tuliwekwa ati namba 4. Sasa bautani tuko namba 1. Kenya, Kenya. Oh, na ndindaririkana, ona ciugo icio Kenya ndindacithikĩrĩria ũrĩa nchi ciĩragwo. yetu. Eh. Kanyanga nchi yako kwa nguvu na raha. Nowe waririkania ũguo watũma ndirikane nyĩmbo icio cia uzalendo ciahũragwo thĩinĩ wa ceceni ya KBC tene mũno ĩ. Hĩndĩ ya thigũkũ ya bũrũri. Tarĩu teno ya tarĩu teno ĩro tarĩu ĩno ĩroka ya Madaraka ngaigua beberuka fundisha Kenyatta, kumbe Kenyatta mwerevu sungura mjanja. Eh, oh, eh, ai. No ciririkana i. Aracoka arauga atĩrĩrĩ Uhuru wa Kenyatta tondũ ndathikĩrĩria yothe kwanja ndĩrarĩ na hau akĩarĩria harĩa ndarĩ na hau ũguo. Arera anake na airĩtu mumĩre na mwethe ũtongoria. Aracoka aratwĩra atĩrĩrĩ Njoroge, ndiĩ nĩkĩ ngathĩti ndĩnoya hau, tuchague viongozi sio wanasiasa. Rĩu akĩũria ndĩroria na ngwenda mwĩroreria ndeithie, ingĩmenya atĩa mũtongoria na mũteti? Ngũrani ĩkoragwo ĩkĩ? Tofauti nĩ kĩ ya mũtongoria na mũteti? Mũtongoria nĩwe kiongozi, mũteti nĩ politician, githĩ tiguo? Ĩĩ. Ũngĩmenya atĩa ũyũ nĩ mũtongoria, ũyũ nĩ mũteti? No nyende mũndũ ũngĩnjanũra, mũndũ ũngĩnjuhĩgia, tondũ ndĩrerirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta thure atongoria ti ateti. Ngwĩciria responsibility ĩyo ya gũtũma mwananchi witũ ahote gũthura mũndũ ũrĩa wagĩrĩire rĩ, nĩ kũrehe atongoria ciothe haha, tũmorie ciũria, wananchi mamorie ciũria, mũcokerio-inĩ wa ciũria na kũrora nginya personality yao na kũmenya nĩ ũkũmenya ũyũ ũyũ kũrĩa tũroretie na ũyũ kũrĩa tũroretie. Ngwĩciria no nginya twambe tũhĩgie mwananchi amenye nĩkĩ kĩrarĩkĩka. Nĩguo twĩ njĩra-inĩ ĩmwe. Rĩu ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ nĩ megũka aingĩ nĩ mekwĩyumĩria rĩ, ũkamenya atĩ ũyũ nĩ mũtongoria na ũyũ nĩ mũteti. Niĩ ndarora Mũtongoria amenyekaga na kĩ? Na mũteti. Yani aya nĩ andũ erĩ tũmaige kando. Ũyũ nĩ mũtongoria, ũyũ nĩ mũteti. Ingĩmenya, ũngĩmenya atĩa Kamau mũtongoria na Kamau mũteti? Nona Wanjikũ Nĩkĩ ũratwĩ- wagĩrĩirwo kũrora? Nona Wanjikũ ũratwĩrorera nĩ atũĩ nginya rĩu ta ithuĩ na tũtirarũgama, no akwĩre Kamau ahana, Njoroge ahana, Mace ahana. Nĩ Wanjikũ nĩ Aragĩũka mũũgĩ. agakorogwo, aroka agakorogwo, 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 agakorogwo meciria. Nĩ ũramũkoroga. Agatukanĩrwo. Ĩ nĩ ateti. Ta rĩu Njoroge ndenda atĩrĩrĩ, rĩu ngũria kĩũria gĩkĩ atĩa? Mũtongoria nũ? Mũtongoria ahana atĩa? Mũtongoria nĩ wa ngoro ĩhana atĩa? Ciĩko, yani mũtongoria na mũteti. Nĩwanyita? Ndenda yani tahe mũtongoria. Nĩguo, no, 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 nĩ mũtongoria, but no nginya athurwo in a political process. Yani nona ta rĩu mũndũ nĩ mũtongoria, no no nginya agerere the political process nĩgetha athurwo. Nĩkĩo wonaga andũ aingĩ ona nĩ akoragwo agĩthurwo ndaroneka e mwega, no athurwo agatuĩka mwega. Kana ũgakora mũndũ ũrarĩ mwega atanathurwo, no athurwo agatuĩka kĩndũ kĩũru. Ta rĩu Mũrang'a rĩ, tene rĩ, ngwĩciria twarĩ ciana. Rĩrĩa Kandara na Gatanga ciarĩ ĩmwe, nĩ ciarĩ ĩmwe? He mũthuri wathuragwo kũu kana warĩ kũu wetagwo Mũicegi. Matunda maya mũrĩaga, maya marehaga mbia. Njĩragwo nĩwe watwarire Mũrang'a. Maya avocado. Na ndika nginya makadamia. Ũcio arĩ mũtongoria. Mũtongoria onaga kũraihu. Ti hau tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Haya, ngathĩti ya Daily Nation yĩkĩrĩirie ũritũ mĩario ya President mũthenya wa ira kũrĩa Kiambu Golf Club, kũrĩa aracemanĩtie na tuge delegates kana ajumbe a kĩama kĩa Jubilee mũthenya wa ira. Na ciugo imwe arambire kwĩra Akenya nĩ atĩ nĩ amwĩrire mũkĩrega kũmũthikĩrĩria, koguo rita rĩmwe mũtikage kũmũthikĩrĩria. Nĩarĩria thirikari ĩrĩa ĩkuo, angĩkorwo nĩ ĩraremwo, ĩhoe ũteithio, no ĩteithio, ĩtige gũtua Uhuru wa Kenyatta gĩcuho kana megirĩrio ma mathĩna mao. Thirikari ĩno ĩrore mathĩna marĩa andũ menamo ma ngarama ya mũtũrĩre, no matige gũtinda thaa ciothe makĩgwatia Uhuru wa Kenyatta, Uhuru wa Kenyatta. Tũthiĩ page 4 na page 5. Marute Uhuru wa Kenyatta tũnua-inĩ twao. We nĩ arutire wĩra wake hĩndĩ yake, Inyuĩ mwĩ ũtongoria-inĩ mwaremwo mũhoe ũteithio na nĩ mũgũteithio. No ti ũgwakia ũgwakia Uhuru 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 Uhuru. Page 4 na 5 nĩho ũhoro ũcio ũrikĩire. When you start blaming people and try to divide them, how does that help this country move forward? Ta ndĩragũtaũra ũguo wauga atĩ When you start blaming people and try to divide them, how does that help this country move forward? No igua ũngĩtuĩka kahinda wĩra waku nĩ kũgayũkania andũ rĩ, ũgacoka ũkegwatia atĩ nĩo maratũma ũremwo nĩ kũruta wĩra rĩ, ũgateithia andũ rĩ. Haya, the issues affecting Kenyans have no tribe. Issues affecting Kenyans have no tribe, have no race or religion. No mathĩna marĩa twĩ namo ti ma kabira, ti ma ndini, ti ma rũruka, aca. Ĩ atĩ nĩ ang'ania tondũ rĩu ũrĩa kũrario ũngĩrora rĩ, ona mĩario ĩno ĩrario kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ andũ amwe rĩ, nĩ ta ĩrenda kuonania Gĩkũyũ tarĩ kĩo thĩna kũrĩ bũrũri ũyũ. Ĩyo gwakia no Mũgĩkũyũ Mũgĩkũyũ. Kwĩna andũ marenda gũtua twĩ gĩcuho kĩao. Mathĩna ma bũrũri ũyũ Njoroge ti Mũgĩkũyũ, nĩ matige kwĩgwatia na nyũmba ĩno itũ. Mathĩna ma bũrũri ũyũ ti kanitha kana mũithĩramu kana ndini, aca. Inyuĩ nĩ mwĩ mathĩna marĩa mwĩ namo nĩ marĩkũ? Tiga ũguo kũratuĩka atĩ Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩ blame president ũyũ wa tene na mathĩna marĩa ĩragerera. Ũgakora atĩrĩrĩ, Kenya Kwanza has consistently blamed Mr. Kenyatta for attempts to destabilize the Ruto administration by sponsoring protests and financing opposition rallies. Atĩ nĩwe ũigagĩrĩra mũng'ethanĩro maandamano. Ũtongoria wa thirikari ĩno ĩkuo ugaga atĩrĩrĩ, Uhuru nĩwe ũsponsoraga nginya maandamano marĩa makoretwo kuo. Uhuru araugire atĩrĩrĩ, na ngathĩti ya Guardian no atũma ũndũ tuothe. Uhuru araugire eragwo ehere siasa, na araugire arĩ ti arĩ kwehera siasa-inĩ. No makĩmũthoga na njĩra ya kwenda kuoya ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee. Nĩkĩo atarĩ oima, tondũ we athiaga gwĩbanga nĩgetha atige Jubilee na atongoria, ĩ atige banga kĩama kĩa Jubilee nena raiti. Makĩũthoga makĩanjia, nĩ ũririkana Jubilee nĩ yoetwo? Nĩ a? Nĩ andũ angĩ, nĩ ngũmaririkana. Ta coke harĩa thutha tuge atĩrĩrĩ Kamau, Uhuru arauga atĩrĩrĩ, kana president wa tene Uhuru arauga atĩrĩrĩ, mathĩna marĩa maragererwo nĩ Akenya rĩ, matirĩ na kabira, matirĩ na ndini, matirĩ na rũrĩrĩ. Anyita? The tribe, the issues affecting Kenyans today have no tribe, matirĩ atĩ nĩ wa kabira ũrĩkũ ũrahinyĩrĩrio nĩ mũtũrĩre, matirĩ nĩ mũndũ wa rũruka rũrĩkũ, race, na matirĩ nĩ wa ndini ĩrĩkũ. Mathĩna mothe maragerera Akenya ũndũ kĩ? Ũndũ ũmwe. He ũndũ Uhuru aroririe, tondũ nĩ kuokire siasa yeragwo ya dynasty na hustler. Atiguo mweragwo. Ĩmũteithĩtie nake. Uhuru akĩaria akĩitũrũra akĩmwĩra inyuĩ, nĩ ndikanaga inyuĩ. Na tatareke ngũrie. Akĩrwo Mariza uende. Ona kwĩna ĩngĩ rĩu kwĩna ĩngĩ rĩu ĩretwo one term, two term, whatever terms, onayo rĩ no ĩkorio ciũria ciayo. Kana nĩ yatũteithirie kana ndĩatũteithirie. Mũmbunge wa tene wa kũrĩa Nyĩrĩ Ngũnjiri wa Mbũgũ rĩ, Ngũnjiri nake nĩ arahũra, Ndarendaga ũndũ ũyũ. Ngũnjiri nĩ arahũra DCP. Arauga atĩa ningĩ? Arahũra Gachagua. Arahũra rĩu nĩkĩ ningĩ? Former Nyeri Town MP Ngũnjiri wa Mbũgũ na nĩ wa Jubilee denounced ethnic mobilization by some UD officials and Mr. Gachagua. Nĩ arahũra rĩrĩ mĩario ya ũkabira ya UDA na mĩario ya ũkabira atĩ ya Rigathĩ wa Gachagua. Rigathĩ wa Gachagua nĩ arĩ ũkabira. Ngũnjiri wa Mbũgũ. Ndiũĩ. He has instructed us, Uhuru. Uhuru has instructed us to do politics of issues and policies and stop ethnic baiting, insults, finger pointing. Kuorota nĩ ng'ania, nĩ ũyũ, nĩ aya, nĩ arĩa. No amenya ngwĩciria ga slogan gokaga ge karĩrĩ ga kũmũhumba maitho. No no andũ mangĩhumba maitho nĩ ga slogan. Tondũ nĩguo ya dynasty na hustler yarĩ ya kũhumba andũ maitho. Ĩno ya bottom up nayo yarĩ ya kũhumba andũ maitho. Ona rĩu gũgũka slogan ingĩ cia kũhumba andũ kĩ? Maitho. Rĩu andũ maga gwĩka atĩ? Andũ marega gũthikĩrĩria na gũthura atongoria arĩa marenda rĩ. Tũrerirwo tũthure atongoria ti ateti, na ndikariganĩrwo ngĩthiĩ gĩthurano. Wethe mũtongoria no ti mũteti, na mũtongoria mũndũ ũteithagia andũ ao. Nĩ mũndũ ũririkanaga andũ ao. Ũngĩnjĩra ũrĩa ingĩũrĩra ũteti, ũteti ũrĩrwo rĩ, Tiga nĩ harĩa wanjĩrire ũteti nĩguo ũtũthuragĩra atongoria, ũteti nĩguo decidaga tũkũrĩa kĩ, ũteti nĩguo decidaga tũkũheo thitima kana maĩ kana atĩa, nĩ ũteti ũdecidaga rĩ, no ndĩũrĩe na ndĩweherere. Tũthiĩ page 7, siasa tũtikwoherera, tũgũikara kuo tũgũkinyanganĩra. Page 7, ngathĩti ĩrauga President William Ruto rĩ, arambire aragayũkania andũ aya a matatũ. Magayũkanio rĩ, marambire amwe maretwo Mombasa, andũ a matatũ nĩ tũramuonire Mombasa. Yes, mararĩ kuo. Rĩu arĩa marĩ Mombasa rĩ, nĩ maracokire wĩra. Arĩa matanathi Mombasa rĩ, irate kũrarĩ na kũndũ kũrarĩ maandamano. Hau. Aya. Kiumia nĩ gwetanirwo maandamano, ta rĩu nona rĩrĩ, reke ngũthomere. Nona Nyĩrĩ na Karatina. Nyĩrĩ na Nyĩrĩ taũni na Karatina rĩ, ira gũtirarĩ na ũkui Njoroge. Ona kũmwe Thika, Kiambu na Limuru, ona Embu, Chuka na Nyahururu, kwĩ andũ marakĩtie mĩaki. No andũ a matatũ matatũ rĩ, nĩ macokire wĩra. Nĩ aya maragoma, maretwo private motorist, ta rĩu tawe na ngari yaku KDX. Haya, taxi operators, andũ a taxi na cargo transporters, andũ a mĩrigo. Acio nĩo mararĩ na maandamano ira. No matatũ nĩ maracokire wĩra. Arĩa mararĩ Mombasa me wĩra. Arĩa matanathi Mombasa rĩ, rĩu gũgũthiĩ atĩa? Rĩu gũgũthiĩ atĩa? Rĩu rĩu andũ acio nĩ maragayũnirio. Nĩ waigua kũ divide kũkũ Uhuru aroiga nĩ kũgayania andũ. Yeah. Matatu Owners Association Chairman Albert Karakacha araigire atĩa? defended the Mombasa talks, saying matatu operators had borne the brunt of the fuel crisis and had every right to lead negotiations. Ate maguta mahutagia andũ a matatũ. Ene matatũ. Koguo nĩ mararirie, nĩ maraiguanire. Rĩu ithuĩ niĩ nawe rĩ, nĩ tũrĩ ũiguano, tũrĩ kĩama gĩtũnyitithanagia. Rĩu tikĩo ũrakĩigua kũrarĩ tũmĩaki hau na hau na hau. No hatirĩ na impact itũ ta matatũ. Nĩ matatũ owners. Haya, ithuĩ fuel users rĩ, fuel users. Nĩ kũrĩ kĩama gĩa fuel users. Gũtirĩ. Nĩ kwanja andũ a matatũ maugaga nĩo ene bara. Nĩ ũrĩ wakora jamu. Makwĩra ondokea nini? Maugaga ondokea wenye barabara. No igua? No tareke Julie, tareke Julie. Maragayanirio. Woria kĩũria kĩega mũno. Na Karakacha ũyũ rĩ, nĩ araigire atĩrĩrĩ, atĩ ti mbia maheirwo hĩndĩ ĩyo maikũrũkire Mombasa. Atĩ matiaheirwo mbia. Tondũ makiuga atĩrĩ, macemania mũcemanio wa mathaa mana na marĩrĩirie ũhoro wa fuel cost, police bribery and fraudulent insurance claims. No warĩ ho mũcemanio ũcio, ũngiuga nĩ maheirwo. Haya, no ũngĩkorwo ho na iga matiaheirwo tiga o. Ithuĩ tũĩ nakĩ? Na nĩkĩ kĩratũma muge mũtia, nũ ũramũria nĩ mwaheirwo? The more you defend yourself, the more you look like you're lying. Yeah. No na ũgĩgakora hĩndĩ ciothe ũkĩgeria gwĩtetera ũndũ mũno. Na ũngĩgathiĩ handũ ũrũme kanyamũ rĩ, wĩhure mĩromo. Andũ a matatũ. Nĩ mwagayũkanirio, yani reke tuge atĩrĩrĩ, kũringana na mĩario ya Ruto rĩ, na andũ acio atongoria aya nĩ matatũ rĩ, nĩ ĩragayũkanire transport sector. Rĩu sector ĩmwe ĩtigĩtwo ĩgĩtigwo maandamano arĩa angĩ me wĩra. Ta rĩu Njoroge ngũrie rĩ, rĩu niĩ nawe nĩkĩ kĩngĩtũgayũkania haha? Nĩkĩ? No kũrekereria mũndũ ũngĩ oke gatagatĩ-inĩ gaitũ. Kana kĩndũ kĩngĩtũma niĩ nawe tũrũe na tũgayũkane haha. Nĩ mbia. Mbia i? Ũngĩthiĩ nĩyo kanyamũ. Ũrege kũngaĩra. Tũthiĩ page 14. Mbia nĩ njũru ĩ. Mũno, mũno ndamaka. Mbeca? Ta rũgama karatathi namba 14 ngũhe ingĩ cia mbeca. Ta menya rĩ, he mbeca irutagwo cia kũrĩha andũ arĩa makuruhana na nyamũ. Kũrĩhwo? Page K? Page 14. Nĩ wĩ nyamũ. Nyamũ rĩmwe nĩ ciũkaga ikoraga andũ. Kana mũndũ agagurario kana indo ciake igathũkio. Na ũngĩthita na gũkũ kaunti ya Laikipia rĩ, na kaunti ndikane na Narok kana Kajiado, he kũndũ tũharanaga na nyamũ. Na nyamũ igatiga ciarehe hathara. Rĩu hena ciringi mirioni magana matatũ cia kũrĩha andũ arĩa manahutio nĩ nyamũ. Ta menya mbeca ici itiramenyeka kũrĩa irĩ. Ĩni tondũ ũyũ nĩ C P, ũyũ nĩ PS wa Wildlife. Etagwo Sylvia Museya. Mirioni magana matatũ. No nginya audit ĩno ĩkwo. Rĩu kũratuĩka mbeca cia kũrĩha andũ arĩa marĩtwo nĩ nyamũ. Gũthuthurio wega mũno. Kamau mũndũ warũmirwo nĩ kĩng'ang'i na gũkũ ũguo Voi, mũndũ wagũthirwo nĩ mbogo na gũkũ ũguo Marmanet kana kĩndũ ta kĩu ũguo, kana mũndũ ũtihĩtio kana ũtihĩtio nĩ indo icio cikorwo rũĩ-inĩ ta nguo rĩ, mbeca ciao ciathire kũ? Tondũ kũratuĩka kwĩ 300,000,000 cikorwo cigĩtwo keheri-inĩ cia kũrĩha. Na nyamũ rĩ, nyamũ nĩ cia thirikari. Ira tũkĩaria na Senator Kĩnyua aranjĩrire nyamũ itirĩ taitũ. Thirikari nĩyo nyene nyamũ. Umenye thirikari yekire atiriri, thirikari yokire ĩigire ciringi 800,000,000 cia kũrĩha andũ. Rĩu kũratuĩka atĩ iria ironeka hau rĩ, no 500,000,000, 300 ithiĩte kũ? 300 ciĩ hanũ ũroire. Haya, ta rĩu mbeca iria cia marĩhĩte nyingĩ mũno rĩ, mũndũ wanarĩhwo mbia nyingĩ nĩ 10,000,000. Hena macira 804, 804 pending claims. Igue. Andũ Na he mbia. Manahutania na nyamũ. Na nyamũ nĩ njũru. Na wambe ũtigĩrĩre atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩigĩte mbeca ciĩho. One. No mũndũ akaheo wĩra wa kũmarĩha akarega kũmarĩha. One. Agatwara mbia icio kũ? Nũ mũnene gũkĩra thirikari Kenya? Njoroge twarie ma. Nũ ũngĩkũhahithia bũrũri ũyũ tiga thirikari? Mirioni ici ciĩko cia andũ arĩa manoragwo nĩ nyamũ. Laikipia no ĩiyũire andũ victims. Nyamũ ciũkaga nginya igatiga ciarĩa mbũri cia andũ, igatiga ciathũkangia mĩgũnda, mbia ikarutwo, ikarĩo nĩ andũ angĩ. No we brother yaku arĩirwo nĩ mũrũthi, brother yaku atihirio nĩ mbogo, we mwenyewe rĩngĩ ona wanarũmwo nĩ nyoka. Nyamũ nĩ cia thirikari na mbia ciĩho, cithiĩte kũ ici mbia? Tondũ menye ũhoro wa nyamũ na andũ gũkorwo magĩkuruhana rĩ, nĩ ũhoro ũkoretwo kuo Kamau. Cases of human wildlife conflict have remained rampant across the country, with affected victims lamenting the slow pace of compensation. Yes. Many have also disputed the amounts awarded, saying they are not commensurate with the damage suffered. Ũgakora atĩ nginya mũndũ rĩngĩ, hathara ĩrĩa atũngio rĩ, na mbeca iria arĩhwo itiratwarana. Itiratwarana. Haya, arabu rĩ, hena ũndũ PS ũyũ arerirwo eke, aretwo Sylvia Museya. Museya. Wildlife PS. The PS was instructed in the committee ya bunge to furnish the committee with the criteria used to determine the eligibility of beneficiaries. Nigetha Kamau ndenda kwĩhũthĩra niĩ, nigetha gũtuĩke Kamau nĩ ngũrĩhwo rĩ, mbeca ici cia nyamũ rĩ, nĩ mũtaratara ũrĩkũ wahũthĩka? The timeline for processing the claims. Mwaikara kahinda kaigana angĩkaneo mbia ciake. Ũngĩkarĩhwo, Mũndũ arĩirwo rĩngĩ mwaka wa ngiri igĩrĩ, nĩ hĩndĩ ararĩhwo. And the methods of disbursement cikinyagĩra mũndũ ũrĩa atĩa mbeca, nĩ thimũ ĩ, nĩ bengi ĩ, nĩ gũtwarĩrwo cash ĩ, Tondũ andũ nĩ manyaririrwo nĩ nyamũ, na mbia ciroima, igatwarwo maũndũ mangĩ. Njĩtĩkĩre na gĩtĩo tũcoke page 3, Athiĩ mbara. ona gũtuĩka ici nĩ tũgũcaria ataaramu nĩgetha matũtarĩrie wega. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, kwĩna indo cikuongererwo kana ciracenjerio mũrĩhĩre wacio wa igoti. Ume zero rate ũthiĩ nginya tax exempt. Na andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ maya megiĩ ũhoro wa account na na ma-understandaga atĩ kĩndũ kĩngĩkorwo kĩrarĩ zero rated gĩatuĩka tax exempt, nĩ kuongerereka kĩongerereka thogora, ti kũnyihanyihio kĩanyihanyihio thogora. Rĩu nĩ Na ta kĩ? rĩu ta rĩu kũratuĩka atĩrĩ, removing transport of sugarcane from VAT zero rated category will have a ripple effect. Tondũ rĩrĩ, zero, kuga kĩndũ nĩ zero rated nĩ kuga gĩtirarengagwo kĩndũ. No gwa tax exempt rĩ, nĩ kweherio kĩeherio tũgoti tũmwe, no nĩ kĩrĩrĩhagĩrwo igoti na njĩra ingĩ. Haya, ĩka ĩka kamega gũkorwo gwĩ gũthaka atĩa? Nona mbica ĩno? Mbica ĩno nĩ itinga rĩgĩkua igwa kũndũ kũretwo Rurambi, Kakamega County. Kũu ti kũraihu na kwa Lindi. Kũhana ta Gĩthũngũri. No nĩ kwa igwa. Green, No, no, wahĩtũka harĩa Kericho taũni. Rĩu wanjia gũikũrũka ũguo tũraikũrũka na Gĩthumo rĩ, nĩguo wanjagia kuona maũndũ maya ma igwa. Igwa koraga rĩu mũgũnda ũrĩa ithuĩ tũkoragwo na thara, ũrĩa wanjĩrire ta barabara itũ ya Gĩthũngũri nĩ thara rĩ, kũrĩa nĩ igwa. Rĩu gũkũ ũkoraga igwa. Gwitũ ũkoraga tũwaru. Na minji na mboga. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, maũndũ maingĩ nĩ mekũgĩa na thogora. Angorwo mbunge nĩ kũ adopt finance bill ya 2026, 2027, ĩrĩa ĩra propose to remove transport of sugarcane to factories from category of zero rated services to VAT exempt. Na nĩ ũhoro wa transport ya igwa. Ndeto ĩno nĩ ngwetha rĩrĩ, ngwetha mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Ithũmbĩ, wa kũrĩa Ndaragwa. Nĩ ataũkagwo, nĩ ataũkĩirwo mũno maũndũ maya ma magoti maya. Oke, oke, o tũgethaga we na angĩ, moke matwĩre ũhoro ũyũ wa finance bill, ĩrĩa tũrerwo nĩ ĩgũtũhutia mũno. Ta rĩu ngo cukari, na igua transport ya igwa rĩ, tene ĩrarĩ zero rated, rĩu nĩ ĩrĩrengagwo kanyamũ. Rĩu atĩ yarengwo kanyamũ rĩ, nĩ ĩgwĩkwo atĩ? Njũrie rĩ. Ũria. Tondu no ngorwo itiakũririkana rĩ, hĩndĩ ya Uhuru nĩ kwarehagwo finance bill. Ĩtũrĩte thometwo kuma tiga rĩu hĩndĩ ya Uhuru. Everywhere it has been always a finance bill. Hĩndĩ ya Kibaki gũtiakoragwo. Nĩ kwarĩ. Nĩ budget yathomagwo. Kayoka gũthoma kĩ? Kayoka gũthoma kĩ? Akĩrĩ budget process making ĩkĩanjagĩrĩria mweri wa maũndũ maya moka na gatiba njerũ Njoroge. Hĩndĩ ya Moi nĩ kwarĩ? Nĩ gwekagwo maũndũ maya? Agĩũka gũthoma budget yakĩrwo nginya ĩkorwo nĩ kĩndũ gĩkwarĩrio gĩkũhĩtũkĩrio bunge-inĩ. Ndauga finance bill ũguo ũguo. Wagĩkorwo na kamĩtĩ ya bunge ya finance na ya budget. Kana gũtiarĩ hĩndĩ ĩyo. Nĩkĩ hĩndĩ ya William kũraritũha ũũ? Nĩ tondũ rĩu rĩ thaa ici tũkinyĩte rĩ andũ nĩ gũgĩte na kĩrĩa awareness nene mũno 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 ya maũndũ. Maũndũ maya mothe marekwo na Uhuru nĩ kwakorwo na budget. No kwa hĩndĩ ya Uhuru gũtakĩũregani ũyũ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, thaa ici harĩa tũkinyĩte rĩ, ũkinyĩte handũ atĩ tarĩu noguo tũraria naye haha. Kaũndũ gothe tũraria kara scrutinize to the na mũndũ ũratũ scrutinize ena nginya chance ya kũĩa point ciake. Tondũ ta rĩu ũngĩrora rĩ, maya nĩ mendekithie tiguo? Tiarĩ nĩ kũregirwo na nĩ kwendekithio kũrendekithio. Andũ marendwo marute mawoni. Tene ona andũ matiaheagwo kanya ga kũruta mawoni. Rĩu katiba ĩno nĩ yarehire kĩrĩa opportunity ya rĩrĩ. Kaũndũ gakĩarĩrĩrio gage bũrũri na karamũhutia rĩ, no ũthiĩ ũrute mawoni. Tene andũ matiaheagwo kanya ga kũruta mawoni. Gatiarĩ kuo katiba-inĩ. Rĩu koguo kwĩna public participation. Democracy nĩ nyambatĩru. Ĩni. Nĩ gĩte kĩrĩa gũkĩra tene. Ĩni na awareness na andũ kũmenya rĩrĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wao. Ũgakora andũ nĩ marerorera, tene andũ matiroragĩra news, andũ nĩ marerorera news, ũgakora program teno tũrerorera rĩ, ta rĩu hena andũ 5,000 marerorera live. Aya nĩ andũ ũngĩka kaũndũ gothe rĩ, ũmenye hatingĩaga ũmwe kuona kaũndũ tũtekuona na agatwĩra. Ũguo rĩ, koguo andũ me maitho mũno. Ũgĩka kaũndũ na ũkiuga kaũndũ rĩ, ũmenye andũ nĩ ogĩ rĩu. Rugama page 26. By the no hena karugano kega muno kariri. Haria hetagwo powering SME DN2. Mutumia wiho rutaga wira guthomithia airitu a nyumba. Amatureinaga ako Lavington. Atureinaga airitu a nyumba. Uhoro wigie kurora mucii, kurora ciana, we mwiritu wa nyumba agirwo gukorwo ugiikara atia, ugiikarania atia, yani professional maids. Na no wega. Ndona ũrĩ ũndũ mwega tondũ nĩ wĩra ambĩrĩirie wa gũthomithia airĩtu a nyũmba na wĩra ũcio nĩ arakĩũruta. Rugama karatathi namba 24. Page 24. Ndakũra page kĩ? Ndenda wambe rugame page 24. Sawa. Page 24 ndenda ũrore hau kona-inĩ kũrĩa Naikuru. Kũratuĩka atongoria a mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri, na rũgũrũ rwa bũrũri ti kũmaruma, nĩ western, western nĩ rũgũrũ rwa bũrũri, marauga atĩrĩrĩ, matongoretio nĩ mara endorse Musalia Mudavadi na Speaker Wetangula magatuĩka running mate a William Ruto gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Gĩtĩ kĩu gĩti ambunge makĩria 30 na senators na governors a kuma mwena ũcio wa rũgũrũ rwa bũrũri mararĩ na mũcemanio wao kũrĩa Naivasha mũthenya wa Sunday, kũrĩa maraigire o maga support Ruto gĩthurano gĩũkĩte. No marauga atĩrĩrĩ, marendekithirie president angorwo nĩ kwenda running mate rĩ, nĩ twakũhe Wetangula kana Mudavadi wĩthurĩre ũrĩa ũkwenda. No menya twarĩkia gĩthurano gĩa 2027 kĩa 2032 nĩ ituĩka. Tondũ nĩ kĩa president mũndũ ũtarĩ watuĩka president. Rĩu koguo rĩ, nĩwona andũ nĩ gwĩbanga marebanga nĩ ũndũ wa 2032. No nĩguo marauga atĩa, maraigire ambunge ya 30, senators na governors a kuma mwena ũcio wa rũgũrũ rwa bũrũri nĩ maracemanĩtie Naivasha. Na statement yao ĩrathomirwo nĩ mũmbunge wa Lugari ũgwĩtwo Nabii Nabwera. Na maraiguithanĩria marĩ othe rũrĩrĩ atĩ gĩtĩ kĩa deputy president kĩnengerwo Musalia Mudavadi kana Moses Wetangula, atĩ nĩ andũ arĩa senior mũno kuma kwao. Na rĩu ũhoro ũyũ ningĩ nĩ ũgũ put pressure harĩ mũndũ ũgwĩtwo Professor Kithure Kindiki na arũmĩrĩri ake arĩa marauga atĩrĩrĩ, na arũmĩrĩri ake a hakuhĩ arĩa marauga atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩu nĩ kĩao. Haya, no nĩ ngũkũhe ndeto ingĩ. ODM rĩ, ĩhana ta ĩrehereire gĩtĩ kĩu. Ĩrenda ũranjĩra ĩrenda gĩa speaker. Tondũ andũ arĩa anene kwa ODM rĩ, andũ arĩa anene kwa ODM maraugire magatetera itĩ iria marĩ nacio thaa ici. Koguo rĩ, ODM ĩrehereire gĩtĩ kĩa DP. Rĩu DP ĩtigĩtwo na rĩu andũ atũ na Western na Central. Na Central. Ona Coast. Ti Central. Nĩkũ? Nĩ Western na rĩrĩ na Coast. Na Tharaka. Central matirakĩenda. Ti Central. Central matirakĩenda. Central matirakĩenda. Ti kĩrĩa. No mende, no ti ũyũ eho. Okay. Makĩnjĩra. Ithuĩ kĩrĩa tũgwĩka rĩ no kwĩrore. No kwĩrorera. Rũgama page 26 wĩigue cia Murang'a. Murang'a rĩ. Murang'a nĩ gwatongoririo. Murang'a me sawa. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata rĩ. Arĩ kuoya andũ 21 arĩa biacara ciao irathũkirio hĩndĩ ya maandamano. Na ndonire acerete hau ehe. Andũ 21. O mũndũ araneo 440,000. Acokie wĩra. Arĩa maracinĩirwo indo ciao na magĩthũkangĩrio. O mũndũ andũ 21 o mũndũ araneirwo 440,000 acokie wĩra wake. Kũrĩa Murang'a. Very good. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, kũndũ gũgĩtwo Murang'a rĩ, thirikari yao nĩ ĩhotete gwĩbanga ũndũ atĩ nĩ ĩkoragwo na mbeca cia emergency. Nĩ emergency fund. County emergency fund. Gavana arauga atĩrĩrĩ, mbeca ici twamũhe nĩ tũbeca o tũnini, tũtangĩhota gũgũcokia harĩa ũrarĩ, but it is one way of the government showing support and helping traders rise again after such an unfortunate incident. Taigua ma maũndũ marĩa makoretwo magĩrĩirwo gwĩkwo nĩ thirikari nene, Murang'a nĩ marahota gwĩka. Katarĩ ũtongoria mwega. Taigua, ta imagine governor agoka akakora nĩ wacinĩrwo nyũmba nĩ andũ arĩa mararĩ kuo na mĩrũrũngano, biacara yaku nĩ yaharaganio. Waheo 400,000 werwo atĩrĩ nĩ governor. Cokia wĩra. Werũ wĩrũgamie kidogo ĩ. Tũtirĩ na mbeca cia tũtirĩ gaka nĩ kaũndũ ga gũkũgiria maithori ũhote kwĩrũgamia hanini. Maũndũ matarĩ moneka Murang'a. Murang'a is a peaceful county. Murang'a gwĩ thayũ mũingĩ mũno. Nduona Karanja wamekia thayũ mũingĩ mũno. But we were shocked by a group of goons who turned peaceful demonstrations into destruction. Murang'a guko thayũ nĩguo MCA wa Murang'a town aretwo Charles Machigu aroiga. Na aracokeria thirikari ya Murang'a ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro wa andũ acio biacara. Ta rĩu hena mũtumia na ti wakwa wĩtagwo Joyce Wangũi. Joyce Wangũi ararĩ na nduka Murang'a yaiyirwo na gĩtiga ikio mwaki. Arateire indo cia 100,000. Indo cia makĩria ma 100,000. No na rĩu athaitĩirwo nĩ egũcokia wĩra wake. Tiga some traders are saying they had spent years building enterprises should not bear losses caused by violent protest and political grievances. Tauni ndina nduka yakwa for example, mugomo woka wathukiria ndi wau. Wĩ wau. Arabu rĩ ũndũ ũngĩ ndĩũragia nĩ ndakena kaũndũ gaka nĩ kangenia. Ona ndona. Kaũndũ gaka nĩ kega. Ũndũ ũngĩ ndĩũragia Njoroge nĩ rĩrĩ. Ta rĩu rĩ wauga wĩna nduka yaku. Kweri twarie marĩ nduka ĩno yaku nĩ wandĩkĩte andũ. Yes. Mũkawa ũyũ waku nĩ wandĩkĩte andũ. Kweri ĩthũkagio nĩ mũndũ ũkũĩ. Nĩ anake itũra rĩu kweri macinaga. Ta rĩu tuga wĩna nduka Kiambu town. Ĩtiguo? Andũ nĩ moĩ nĩ yaku. Kana wĩna kĩnyũthi nĩ moĩ nĩ gĩaku wĩ wa kũu wandĩkĩte andũ a kũu. Kweri mũndũ wa kũu no agũcinĩre. Ai. Mũndũ ũkũĩ. Mũndũ ũĩ atĩ nduka ĩrĩa ya Njoroge nĩho Wambui witũ andĩkĩtwo. Nĩho Kang'ethe witũ andĩkĩtwo. No oke amikie mwaki. No oke amibu. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ nyonaga ta ngĩciria ta atarĩ andũ a kũu. We na nĩũĩ Gĩkũyũ ũrĩa twĩruo na kĩrĩa rĩ. Nĩũĩ Mũgĩkũyũ nĩ hinya mũno kĩa we ũrĩ wona Gĩkũyũ gĩgĩcina. Atĩ ta rĩu Njoroge njũke ndemange ng'ombe yaku. Tondũ kũu nĩ ta gwĩtemanga ng'ombe ya mũndũ. Na twakinyirie atĩa haha? Ũrimũ ũyũ ũraumire kũ? Wa andũ gũthũkangagia indo cia arĩa angĩ. Atĩ ngari ĩguo ngari ũguo na ndĩrĩ na mahĩtia ĩkĩte ngari ĩgaikio mwaki. Ai. Maũndũ maya maumire kũ na tene tũtiarĩ Ũgĩkũyũ. O rĩu tũraiga gũkoretwo Murang'a kĩrĩa ta rĩu maandamano marĩa merĩga ma ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na thogora wa maguta rĩ marathire gũcina. Roho ũyũ umĩte kũ? Roho wa wĩiru, roho wa kĩũnũhu, roho wa kwananga ũraumire kũ? Mũgĩkũyũ ndarĩ ũũ. Mũndũ angĩkĩ ta rĩu tũngĩkĩ demonstrate na gũtikorwo na kĩndũ kĩrathũkangio, gũtirĩ gwakia mwaki, gũtirĩ kũhinga bara, tondũ nĩona mĩgomo ĩyo Kamau twarĩtie ma. In fact, Mũgĩkũyũ na ti mũndũ wa maandamano. Ona twarie ma. Mĩgomo ĩno yathondekwo rĩ ĩracoka ĩgathondeka gacĩra kage ka goons gũbanga ũrĩa mekũrĩhia andũ mbeca tarĩ toro. Kĩũria nĩ rĩrĩ, goons ici nĩ cia ũ? Cirauma kũ? We maũndũ maya ũrĩ wamona Gĩkũyũ-inĩ? Njoroge tũikarĩte Gĩkũyũ makĩria ma mĩaka igana. Nĩ ũiru twĩnaguo kana nĩkĩ kĩratũrĩa? Roho ũyũ ũraumire kũ? Atĩ ngakora ngĩnyona nduka ya Kamau nĩ ĩgũragwo mũno. Ngataima ngamĩmark. Hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩa mũrũrũngano nĩ agetĩkia. Ai. Kwani nĩ Mũgĩkũyũ ũreka ũguo? Ai. Niĩ ndona maũndũ ta maya. Ona korwo to Mũgĩkũyũ rĩ, nũ wagĩrĩire gũcina indo ciene ona atarĩ Mũgĩkũyũ? Ta rĩu we no ume hau ũthiĩ ũgacina indo Gĩthumo. Aca, hapana, hau. Nĩkĩ? That's what I'm talking about. Koguo ithuĩ twĩ ta bũrũri wa Kenya twagĩrĩire kwĩyũria. Tondũ gũtirĩ kabira ona ĩmwe yagĩrĩire gũcinĩra arĩa angĩ kĩndũ. Roho ũyũ ũraumire nakũ? Atĩ Wa Kamau no heo wanangi. 1000 thiĩ ngũthũkĩrie Eh. ng'ombe ciaku ndĩcitemange. Kĩũndũ gĩkĩ kĩraumire nakũ? Kĩarehirwo nĩ kĩ? Niĩ ndirĩ ndona maũndũ maya ndĩrona gĩkũyũ-inĩ. Aa. Aca, mwĩte Aya, ikamũcemania ndĩrenda andũ tuone aya. mbica ĩ hau kĩanda, ndĩrenda tuone mbica ĩ hau. Ĩĩ. Nĩ ya mũthuri ngũmenya ũgwĩtwo Kamau wa Ndutu. Kamau wa Ndutu mũthenya wa ira rĩ, nĩ mararĩ na nona Kamau. Kamau, reke ngwĩre, we nĩwe Kamau, eh? Ĩĩ, nĩ niĩ. Ndutu rĩ, ciana citũ itiũĩ ndutu, nĩ ũguo? Ĩĩ, matiũĩ. Rĩu Kamau arekire ũguo, arathiĩ harĩa museum yake, ara preserve ndutu nĩgetha ciana ikonaga wĩra ũrĩa arutaga wa kũhũrana na ndutu gũkũ bũrũri-inĩ. Oh, haya, nĩ arĩ museum ĩkoragwo ha? Kũrĩa gwake harĩa Stanley Haven. Oh. Arambĩta rĩrĩ, Archive and Community Resource Center, Murang'a Town. Oh. Eh. Na ũyũ haya, Cecilia Mwangi arĩ former Atĩ arĩ Miss o kuo. Kenya, Ĩĩ, arĩ Cecilia o kuo, Mwangi ĩ. e hau. Ĩĩ. Na ũrĩa rĩu wĩkuo ũretwo Teresa Muhenje. Ĩĩ. Miss World Kenya 2026. Mena nginya Mudavadi haha. Ĩĩ. Yo, Rĩu bara preserve ndutu nĩgetha ciana citũ na njiarwa igũka cikonaga ndutu nĩkĩ. Kamau rĩ, Dr. Kamau ũyũ wa Hard rĩ, nĩ arutithanagia wĩra na Mudavadis. Anga. Hmm? Anga, ĩĩ. Eh? Ĩĩ. He ũndũ, eh? Tondũ rĩu ningĩ ũrĩmuona mbica ĩngĩ mena etagwo Tesi. Ĩĩ, Tesi nĩwe mũtumia wa Mudavadi. Ĩĩ, rĩu ningĩ thaa ici mena Musalia Mudavadi. Ĩĩ. Ta twĩre atĩrĩrĩ, Kamau wa Handi, Ĩĩ. wendaga atĩa na Mudavadi? By the way, it's a good question. Yes, na rĩrĩa agoka haha no ngamũria. Ĩĩ, ĩĩ, it's a good question to ask. Haya, page 28. Twerwo tũthi ngathĩti ya The Page Standard. 28 nĩ ũhoro ũyũ nĩ ndĩraũbuatĩria mũno wa Ebola. Nĩguo. Rĩu kũratuĩka mũrimũ wa Ebola rĩ, Ĩĩ. nĩ wanjĩtie gũkinya nginya kũrĩa gũkoragwo na andũ arĩa meragwo aregani. Kũrĩa Nĩ matio metagwo rebels. Mkoa wa Ituri. Ĩĩ. Na nĩ kũu Mũrimũ wa Ebola no ũroka na wĩna ga strain koru mũno gatarahondwo, gatarĩ na ndawa. Aya. Eh. Ebola nĩ mũrimũ ũhana atĩa? Yani mũndũ Ebola nĩ mũrimũ mũndũ airaga thakame na marima mothe. He, he, atĩ? Maniũrũ, kanua. Guothe Ĩĩ, guothe. guothe guothe. Aya, ti ta kĩhoma? We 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 we, gatarĩ kĩndũ kĩũru. Nĩ kĩndũ kĩũru. Mũno. Na mũrimũ ũyũ nĩ ũkũnyarira andũ kũrĩa Kongo. Ĩni. Eh, na nĩ Njoroge tũmire na kũu Kongo. Ĩ, mũrimũ ũyũ nĩ ũkwenda ũrorwo na twĩmenyerere mũno ndũgatũkuhĩrĩrie. Ta rĩu itũra rĩrĩ waigua rĩgĩtwo Ituri rĩ. Ĩĩ. Ituri. Ĩĩ. Akĩrĩ kwa nyũmba itũ. Na kwĩna tarĩu kwĩna kũndũ gwĩtagwo Ngoma. Ngoma menye kwĩna andũ aingĩ mũno aitũ. Ĩĩ. Na menye kwanja marori maitũ matwaraga indo kũ. Kũu akĩrĩ andũ arĩa Ndereba aitũ nĩ raithi mũno mũndũ acoke naguo kuma kũ. Twamatigire kũu ithuĩ tũgĩũka gũkũ kĩrĩa Ĩĩ. kĩrĩma-inĩ. Ĩĩ. Yani andũ aitũ me kũu aya nĩ maraninwo nĩ mũrimũ wa Ebola. Tũrĩkĩrie hau nĩgetha tũcokerere na ngathĩti ya The Afrika Standard. ĩreka atĩa? Kana no kwĩrorera? Niĩ ndiũĩ. Tũkĩhoyaga mũthũngũ. Tweterere mũthũngũ oke atũteithie ũrĩa tũkũnina Ebola. Maridadi Motors Sacco nĩ tũrakũngũĩra rũgendo rwa makĩria ma mĩaka 8 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũteithĩrĩria andũ kwĩgwatĩra ngari kũhetũkĩra gũsave na Sacco hatarĩ ma pressure kana stress. Tũkahũthia rũgendo rwaku rwa kwĩgwatĩra ngari na njĩra nene biũ na njĩra ya gũkwehereria mũrigo na mathirĩ manene. Ũmũthĩ Maridadi Motors Sacco nĩ makĩria ma Sacco, ĩno nĩ community. Rĩu tũrakũngũĩra magana na magana ma amemba a Maridadi Motors Sacco na rũgendo no rũrathiĩ na mbere. Tiga gũtigwo na thutha, ingĩra gũkũ Maridadi Motors Sacco ũmũthĩ wanjĩrĩrie gũcĩvĩra ngari ya kĩroto gĩaku. Tũcerere Ridgeways, Kiambu Road, kũrigania na Total Petrol Station, kana ũtũhũrĩre thimũ kũrĩ 0709 888 333. Nyinyi wandundu mumenishoma, sasa nitawashoma. Washa tushomane. Ai, shosh. Yo. Umejaribu chivu? Eh. Na pilipili? Na hazijapumzika? Ona. Amua hasara. Choma na mayai yake. Asante kinda. Kĩmera gĩkĩ kĩa ũrĩmi wa mbembe ndũgetĩkĩre hathara ũrĩmi-inĩ waku. Gitĩra magetha maku kumana na ngũnga kana magunyũ marĩa marĩaga mbembe. Hũthĩra password 5.7 WDG nĩ ndawa ĩna hinya na ĩrutaga wĩra na ihenya. Ithere kombo ya rita 20 ũcoke ũhuhĩrĩre mathangũ-inĩ harĩa magunyũ mehithĩte. Password 5.7 WDG nĩ kiboko. Password kuma Osho Chemical Industries Limited. Kũringana na ũtaaramu ũrĩa wĩkĩtwo nĩ atĩ harĩ andũ 10 mũndũ ũmwe ena thĩna wa meciria. Na nĩ gũcoka gũgatuĩka atĩ harĩ andũ ana arĩa mathiaga thibitarĩ maybe kũrorwo nĩ ũndũ wa mĩrimũ yothe, mũndũ ũmwe nĩ akoragwo na thĩna wa ũhoro ũyũ wa ũgima wa meciria. Hĩndĩ ĩrĩa njega ya gũthiĩ gwetha ũteithio wĩigĩrĩrĩkĩire ũhoro wa ũgima wa meciria nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekora ndarakoma ũrĩa rĩngĩ arakomaga. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinyaga maũndũ marĩa arekaga rĩngĩ nĩ ta wĩra, wakora ũhoro wake wa productivity kana ũrĩa arutaga wĩra, mũrutĩre wake wa wĩra nĩ wambia gũthiĩ thĩ, na ena marakara mataramenyeka mahana atĩa ona wĩra-inĩ ũcio kana ona na mũciĩ kwao, na agakoragwo nginya tũmaũndũ tũrĩa arendete mũno twa kwĩĩkĩra rĩngĩ ta gũthiĩ salon kana ona gũthiĩ gwĩka tũmaũndũ ekaga ndarenda gũthiĩ, na kwĩ andũ makinyaga nginya makambia kwĩeherania kũrĩ andũ angĩ. Na nĩ wega mũno twĩtĩkĩre atĩ harĩa tũkinyĩte no mũhaka tuoe ũhoro ũyũ na njĩra nene, tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũra affect maũndũ-inĩ maingĩ. Kwĩna thĩna mũingĩ mũno wa mbia ici mbeca. Yes, Kamau. Wendanire ũkĩrĩte gũtonga. Na ndakwĩra atĩrĩ, nona mũrimũ ũcio wa Ebola ti mwega. Nĩ mũũru. Nĩ ũrorwo wĩ kũraihu, tondũ ũngĩingĩra gũkũ Kenya niĩ kũringana na nyonete ũrĩa tũhandũraga emergencies cia mĩrimũ ta ĩyo rĩ, no ĩtũikarĩre nginya tũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Ĩyo na tiyo COVID, ĩno nĩ Ebola. Ebola reke ngwĩre, ona ngorwo ndĩkĩgwatanagio ta ũrĩa kĩrĩa ĩgwatanagio ta ũrĩa COVID yagwatanagio nĩ mũndũ gũkuhanĩrĩria rĩ, ĩno ũngĩtia ũhutie kĩndũ kĩna mata kana any fluid waũgĩa, wambe ũmenye 50% nĩ fetal. Harĩ andũ erĩ marwara ũmwe no nginya akue. Ngoja kũratuĩka ga strain gaka kayo karetwo anga Biamudi rĩ, gatirĩ na ndawa. Nĩ ga strain kerũ. Ngai tũteithie ma. President William Ruto ũrerwo atĩrĩ nĩ president ũrĩa woire hake atĩ ũtige ciĩgwatio. Ciĩgwatio nĩ excuse. Ũrute wĩra. Ũrute wĩra. Akenya matirenda kũigua atĩrĩrĩ atĩ anga nĩ ũrathũkia bũrũri na kĩ na kĩ. Andũ marenda kũigua atĩrĩrĩ mathĩna marĩa menamo ma ũhoro wa mũtũrĩre kũgĩa goro rĩ, nĩmo marenda marorerwo. Tigai gũtua Uhuru wa Kenyatta gĩcuho kĩanyu. Yes. Kana rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ti gĩcuho. Yeah. Na mwaremwo nĩ wĩra andũ aya rĩ, mũhoe ũteithio nĩ mũkũheo. Angĩkorwo wĩra nĩ ũritũhire. Tondũ president atĩ ũreka wathurire andũ a gũkugagĩrĩria gũgũkenerera handũ ha marutĩre andũ wĩra. The people you gave job ni singing ni ago sing praise and worship. Ni agutira makiuga mtukufu rais. Inyuĩ na inyuĩ mũingĩ rĩ, nĩ mwerĩtwo. Yes. Kana mũtierĩtwo? Mũtiaiguire? Na mweragwo o mũthenya. Tũthi page 2. Page 2 Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, nĩ andũ okui. Nĩ ndakwĩra kũrĩa Karatina nĩ kĩrĩa kũrarĩ na maandamano. Karatina gũtirĩ ngari ĩronekaga bara o magĩkaya nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ wa ngari. Kũrĩa Murang'a rĩ, Mũkũyũ nĩũĩ Mũkũyũ? Mũkũyũ ndĩhoĩ. Kĩano Murang'a highway rĩ, hena andũ marakĩtie kamwaki hau. No maũndũ maracokire kawaida. Haya, Murang'a Shuttle Service Chairman Martin Wairimu, I know him. Said operators prioritized passenger safety before resuming services. Ũhoro wa ũgima waku wa gũkuo ũrarĩ wa bata mũno, tondũ atĩ bata wa ngari ya matatũ tumĩre bara tũthiĩ tũgaikĩrio mwaki. Murang'a nĩ kũgĩte roho mũũru wa mwaki. Na tarĩra marakire maranjia maragwatia mĩaki, maragwatia mĩaki barabara-inĩ na maragiria andũ gũthiĩ kũrĩa megũthiaga, makahinga barabara. Na tũraria ũhoro wa party icio cia Nyĩrĩ, Murang'a na Nyĩhuru na Embu. Secretary wa kĩama kĩa ngari cia matatũ kũrĩa Nyĩrĩ etagwo Nyawĩra, Gladys Nyawĩra, arauga gũtirĩ mũndũ meandĩ a matatũ maheire rũtha akamatetere. Nona rĩu nĩ marũga aya mararĩ Mombasa. Karagaca. By the way rĩ, rĩu gũgũthiĩ atĩa? Rĩu Nyĩrĩ tu nokuo gũtarĩ ngari. Gũkũ kũngĩ gũkĩrĩ? Rũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩ. Gũkũ kũngĩ andũ macokire wĩra, Nyĩrĩ nĩkuo maregete. You see, I sympathize with everyone here. No ta ruta njĩra atĩrĩ Kamau, mũndũ ũrahingũrĩte nduka, ũrendaga kũhingũra nduka yake Nyĩrĩ, Kana ndangĩhingũra ndangĩhingũra. Tondũ ena guoya. Haya, mũndũ wa matatũ rĩ, he mũndũ ũkwendaga gũthiĩ thibitarĩ, Ndethiĩ. ndangĩthiĩ kũndũ. It's a situation ĩrani ndiramenyera, ndĩrageri kwĩyũria atĩrĩ, tondũ njĩragwo amani haipatikani ila kwa ncha upanga. Nona kama wona mũngĩtũra mũrũaga rĩ, harĩ o hĩndĩ mũgaikara thĩ mwaranĩrie. Mwarie, mwĩtĩkĩre kwaria. No nginya mũrĩthiĩ negotiating table. Nĩ tondũ mwanyario na mwanyarania gũtirĩ ũtahũmaga, no mũrĩhũma mwarie. Koguo rĩ, kaba kwanjia na kwaria gũkĩra kwanjia na mbara. No nĩ wona andũ nĩ agayanie. Rĩu ũcio nĩ rĩu nĩ haritũha. Maragairwo ka. Nĩ haritũha. Ngurubu ici nĩ ngayanie. Nyĩrĩ marauga me mũgomo, kũrĩa kũngĩ macoku wĩra. Maragayanĩirio rĩrĩ, waigua andũ mathi Mombasa, Njoroge, Mombatha. Nĩ waigua Mombasa nĩ gwathirwo na gũgĩtindwo na gũkĩrarwo. Nona maũndũ ma mothe ũguo marathiĩ ũguo makĩyumĩragia andũ arĩa ogĩ, na nĩ njũĩ andũ arĩa ndĩrarĩria nĩ ogĩ rĩ, no kwandĩka marandĩka handũ ngoro-inĩ ciao. Haya, andũ a Weka nduthi. ũĩ, watuĩka ũĩ, weka ũĩ, rĩu itua nĩ hagakinya ha Andũ a gũtua nduthi itua. nao mauga atĩrĩrĩ, matigwenda maandamano, nĩ maramathũkĩria biacara. Nduthi rĩu nĩ wona, ehe, nona ũrĩa mũgayũkire. Ĩ nduthi mauga matikanone handũ maandamano kana mĩaki ĩgĩakio, matigũthiĩ hathara rĩngĩ. Andũ a nduthi, eh? Andũ a nduthi nĩ maumĩra mauga matikwĩtĩkĩra maandamano. No tax operator gwĩtwo Joseph Bawara aiga atĩrĩ, drivers would remain off the road until the government directly address the fuel crisis affecting the transporters. Nũ ũkũhũta kwĩna me wĩra we rĩ, Rĩu thĩna wakomia taxi yaku. No mũkorirwo nĩgetha mũthikĩrĩrio, no mũkorirwo inyuothe mũrarũgama inyuothe ta hĩndĩ ĩrĩa kwarũgamĩtwo last week Monday. Na tũkĩaria ma last week Monday, gũtirĩ kũndũ gwathiagwo. No gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mũkona kĩũndũ ta kĩu kĩa Monday. Andũ arĩa marĩ na ũritũ Monday maratwarirwo Mombasa. Ta rĩu Nyawĩra ũrĩa nĩ secretariat member wa Nyeri Matatu secretariat member arauga atĩrĩrĩ, atĩ she maintained that matatu operators were united in their decision, na arauga atĩ starting tomorrow, rĩu nĩ ũmũthĩ, Ira. Ũmũthĩ, starting tomorrow, Oh, today, oh, aha, today we are going full force with the strike until the government addresses our demand. Gũkũ nĩ mwena wa Nyĩrĩ. Kũ nĩ Nyĩrĩ, kũrĩa kũngĩ nĩ ũiguĩte. Koguo rĩ, andũ mekũ Ithuĩ tũgĩũka twakora ngari ciothe ciĩ bara andũ kawaida. Me bara Nairobi, andũ me mawĩra mao. Koguo we mũndũ wa taxi, kwanja mũndũ wa taxi akiuga atĩ nĩ ekũgoma taxi, na ũĩ taxi matũkuaga kuma ha? Kuma Roysambu agũikũrũkia Zimmerman, agwĩtia ngiri atĩ nĩ aragoma, ũkũhota wĩika? Reke tũthiĩ page 5 tuone ũhoro ũcio tũgwĩkĩrĩte ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Paki taxi yaku, ũkũhota wĩika we mũndũ wa taxi? No na tũthiĩ page 5. Ici cia Uhuru nĩ twaciarĩega ngathĩti-inĩ. Nĩguo. Tũgũciarĩtie wega biũ, na ici Ĩĩ, cia tũtiracokera. kũrĩhwo kwa KWS. Cokere o haha hanini wone rĩrĩ, andũ a kũrĩa mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri, nĩyo Western, mara demand gĩtĩ kĩa DP, Deputy President, thirikari-inĩ ya Ruto. Kana thirikari angorwo Ruto no Ruto akĩrũgama rĩ, marenda nĩo makaheo gĩtĩ kĩa running mate. Na mekĩte mathabu ma rĩrĩ ma 2032 after Ruto kwehera. Ruto Kana yani gũkorwo angorwo Ruto nĩ egũcoka, ĩgakorwo nĩ Arĩkia, ituĩka. Angorwo nĩ egũcoka. Akorwo nĩ egũcoka. Rĩu tũtiũĩ. Ĩĩ, tũtiũĩ, No ona acoke. ndiũĩ. No rĩrĩ, ndũyona angĩaga gũcoka, no acoke 2032, bado tũmũgirie. Rĩu koguo tũngĩrĩkania nake, tũrĩkanie nake rĩu rĩ, aya marorete 2032 nĩkĩo marenda, na marauga au Musalia Mudavadi ameiva na Moses Wetangula ameiva, yes. Ĩ nake Kindiki athiĩ kũ? Niĩ ndiũĩ. Tondũ rĩrĩ, Deputy President Kithure Kindiki is viewed as a front runner for the slot, ĩni. Ena andũ. Mũndũ ũrĩa wĩ mbere ya aya rĩ, nĩ Kindiki. Kindiki. Ena andũ. That's a good question to ask. Ũgĩte kĩrĩa nĩ ũroka Aya nakĩ? Marathiĩte mũcemanio marĩ ambunge 30, naigua ambunge 30, senators na governors a mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri. Western ikoragwo na governors atano, ana, nĩ tuge atano, governors, gũkoragwo na governor rĩrĩ, gũkoragwo Western, gũkoragwo na county ithano. Ya mbere ĩtagwo Trans Nzoia. Trans Nzoia, Trans Nzoia. Ona gũtuĩka ndĩtaragwo mũno ya ĩtaragwo Rift Valley. No tuge Busia, nĩ tuge Busia. Busia. Tũthiĩ Bungoma. Bungoma. Tuke Vihiga. Vihiga. Tuke Kakamega. Kakamega. Nĩ twandĩka Bungoma. Nĩ cigana icio? 1 2 3 4 5. Trans Nzoia ndĩtaragwo tarĩ yao mũno tondũ nĩ ndukanu. Rĩu rĩ, andũ acio marauga gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩao, na nĩ ingĩ kwanja ta Kakamega rĩ, Mena namba Kakamega. nyingĩ mũno, nĩ marĩ numbers, nĩguo marĩ na ambunge 30. Marauga gĩkĩ nĩ na marorete 2032. Oigua. We demand the running mate position for President Ruto in 2027 because we have the requisite numbers, leadership and capability for that office. Ũguo nĩguo maraiguanĩire. Rĩu rĩ, Njoroge rĩ, na nĩ wega kwĩyũria rĩ, ĩ andũ aya othe mangĩnyitana Central ĩtigwo nja ĩika, tondũ andũ aya nĩkĩo matinegenaga. Nĩ thirikari. Imangĩnyitana mũtigwo mũrĩ Aika Central. Tuthiĩ page 8 nguonie kaũndũ kangĩ. Page 28 rĩ, page 8, sorry. Hau kĩanda nĩ tondũ tũkwaria maũndũ maya mangĩ, hena maũndũ, hena story ithatũ nĩ tũgũcithoma ciothe. Kũrĩa Kericho rĩ, andũ nĩ manjĩtie kũhanda kahũa. Ĩĩ, ndakwĩrire. Ambunge ao rĩ, marahe andũ mĩngũrwa ya kahũa. Ndakwĩrire. Nderirwo he mũndũ wanjĩrire weekend ngari ciambatagia kahũa Rift Valley. Ona karoka karoka gakagraftirwo gũkũ, ithuĩ tũtingĩhota gũkagũra. Ti atĩ nĩ atongoria tũtarĩ. Megũtuonia. Aya kira atongoria maratwarĩra andũ mĩngũrwa ya kahũa. Gũkũ gwitũ rehagĩrwo kĩ? Nĩkĩ tũreheirwo gũkũ gwitũ ma? Atongoria matũreheire kĩ ta njĩra? Kũrĩa no gũtwarĩrwo, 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 gũtwarĩrwo. Gũkũ tũrehagĩrwo kĩ? Atĩrĩrĩ. Nyonia kanyamũ mũreheirwo nĩ atongoria anyu. Nĩ tũramenya kahũa nĩ kararĩhwo wega mũno na kũrĩa nja. Atongoria ao, atongoria ao. Ngai twahĩtĩirie ũ. Mũgĩkũyũ ahĩtĩirie ũ. Ngai. Rĩtwa rĩrĩ, wa Kipkelion East, Joseph Cherorot. Araiga atĩrĩrĩ, arenda kuonia andũ ao atĩ kahũa nĩ karĩ mbeca, na no gacenjie muonere wao wa maũndũ na muoneke wa kĩndũ kĩrĩa marĩinũkagia. Cherorot rĩ, araheanire mĩngũrwa ngiri 20,000 coffee seedlings. Free of charge. Free. Ha, but on, kũrĩa arĩmi ngiri ithatũ. Gũkũ gwitũ mũrareherwo kĩ? Free of charge. No na andũ marona kũraihu, mĩaka mĩingĩ ĩroka. Taiguo ũrĩa arauga, na nĩ tũkwenda twĩyũrie, nĩ tũkwenda twĩyũrie, tondũ hena ũngĩ ũretwo Josephine Cherotich. Cherotich arekire atĩa? Cherotich araigire atĩrĩrĩ, I believe the proceeds from coffee farming will help me pay school fees for my children and support my family. We have struggled with maize farming because the returns are no longer reliable. Ũmenye rĩu ũcio nĩ atiga gũtuĩka mũhoi. Nĩ arona kĩndũ egũsupport, he mũndũ ũrenda Gĩkũyũ gĩtuĩke ahoi. Haya, hau rũgongo. Ũrĩa ũrarĩ commandant wa presidential escort unit etagwo Noah Maiyo nĩ areheririo. Aratwarirwo kũ? Na areheririo thutha wa the Ganze security scare. No noguo president araukire kandera hana tekũhĩmbĩria president ikĩmwĩra nimetoka Nairobi nisaidie. Ũyũ areheririo hau hau. Haya, tũthiĩ Karau. Haya, Karau rĩ, andũ atano nĩ mahĩtũkĩtio kũrũgama gĩtĩ gĩa Karau. 5 cleared for Karau election, more to present documents today. Haya, kũrarũgama andũ aingĩ atĩa? Karau kwĩna andũ aingĩ Njoroge, ona he mũndũ ũrarũra Karau na bunda. Haya. Ũcio arahũthĩra bunda, na aretwo rĩrĩ, Timothy Kariuki, wa kĩama kĩretwo, na kĩama kĩretwo People's Renaissance Movement, aracokire maratathi make ndigiri igũrũ. Na People Renaissance Movement nĩguo terakuruhanio na Sifuna. Haya, No andĩkana ĩ? Nĩ ndiũĩ. Ĩtiguo, People Renaissance Movement nĩ ĩrakuruhanio na Linda Mwananchi. Anyway, nĩ tũgũconfirmĩrwo nĩ andũ arĩa marũmagĩrĩra maũndũ ma siasa. Hena mũndũ wa DCP ũretwo Kamau wa Ngotho. Na mũndũ wa Jubilee ũretwo Wilson Kĩgwa. Acio nĩ marahĩtũkirio nĩ IEBC. Na ũyũ Kĩgwa nĩ ararĩ Kiambu ira. Kĩgwa? O mũcemanio wa kĩrĩa? Ona ndietereire two hau mbere ma. Erwo Ĩna rĩ. andũ a Jubilee nĩ tũ-, by the way, nĩ mangĩraigire twĩna mũndũ Ĩona tũrenda. kũmũnyita guoko tuoyo guoko ũguo. By the way, aige nĩ Ndietereire tũramũsupport. mandĩraga. Ndagĩrĩirwo kũmahũrĩra thimũ. Nĩ ũkũria, nĩ ũkũria Zack. Ndagĩrĩirwo kũmahũra thimũ ndĩ na ũyũ, nĩgetha mere kĩgũmĩre hau mbere anyitwo guoko. Nake Haya. mũcina wa UDA rĩ, aratwarĩtwo nĩ mũkĩria wĩtagwo atĩa, Mũcabara ĩ. Gatagatĩ ka Mũcabara ũcio kũrarĩ na woman rep wa Nyandarua etagwo Faith wa Gĩtaũ. Mũmbunge wa kũrĩa Iara wĩtagwo Karobia, na mũmbunge wa Mbere North Joyce, ũrĩa warĩ mũmbu-, nĩkĩ mahĩtia haha? Etagwo O, Rũkũ. mambĩte makaiga, aca, mambe-, And, Mbere North MP, Geoffrey Rũkũ wa Mũthende, tiguo etagwo. Nũ ũyũ wandĩkĩte rũgano rũrũ? Etagwo James nĩ Munyeki. Munyeki. Na ira ningĩ harayo na mahĩtia. Munyeki nĩ kĩ? Ũtanatũma Geoffrey rũgano Rũkũ rũrũ arĩ rũrore. mũmbunge wa tene wa Mbere North, agĩcoka agĩtuĩka minister wa Labour, nĩguo? Wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ. Ũrĩa mũmbunge wa Mbere North thaa ici etagwo Leo wa Mũthende. Hena mũndũ ũretwo rĩrĩ, mũndũ wa mbere gũtwara maratathi make aretwo Abdi Fatah Hussein. Haya. Karau kwĩna mũndũ ũretwo Abdi Fatah Hussein. Wa kĩama kĩa Federal Party of Kenya. Abdi Fatah Hussein nĩ ararũgama Karau. Na kĩama kĩretwo Federal Party of Kenya. Yes. Karau nĩ yetu wote. Karau nĩ Ũrĩa nĩ yetu ararũgama? Oh. Waiganjo. Aca. Ndaigĩte kana nĩ egũthiĩ nĩ ahotwo nominations rĩ, ndaigĩte kana nĩ arathiĩ kĩrĩa ĩtagwo atĩa, independent. Ndaugĩte hajasema. Twende page 20, Kaira mo Jubilee ũgwĩtwo Zack Kinuthi ũkĩte. Page 20, my brother. Kwĩna andũ ĩ no anga gĩkũyũ na kĩo rĩmwe rĩ, nona Naikuru, Naikuru githĩ ndĩatuirwo city? Hena andũ mathiĩte igoti-inĩ, page 20, hena andũ mathiĩte igoti-inĩ na no kĩhoto kĩao kuga Naikuru ĩtunywo ũ Gũtuĩka city. Atĩ kwĩna marima maingĩ mũno gũtiakirwo, yani kwĩna mathĩna Naikuru, ĩambe ĩeherio kĩrĩa ĩyo ya gũtuĩka city. Na assembly ya Naikuru nĩ ikĩrio marũa macio nĩ andũ erĩ a Naikuru, na MC ya Naikuru mena thikũ 60 a Karanja wa Mariamu rĩa gwĩka atĩ rĩa kweheria Naikuru town ĩna makĩria ma andũ 2 mirioni, kana kaunti ya Naikuru ĩna makĩria ma andũ ma 2 mirioni. Kũratuĩka kwĩna mathĩna ma poor drainage na bad governance Nakuru city. Ĩĩ, kwanja Nakuru town, eh? Ĩrona ta rĩu haha, maya nĩ marima. Rĩu njũrie rĩ, city nĩ ya governor kana nĩ ya national government? Ningĩ rĩu rĩ, gwĩthiaga atĩrĩrĩ, kaunti yaheo status ĩyo rĩ, nĩ ĩhotaga kũlobby na ĩkaheo mbeca nĩ rĩrĩ, nĩ donors ta World Bank, na ĩgathondekerwo mĩbĩtĩti yao. Koguo city ndĩkoragwo ĩ njũru. Kĩrĩa ĩkaga ũmenye city yatuĩka city rĩ, nĩ ma maũndũ mamwe ta thogora wa nyũmba na thogora wa indo nĩ wongererekaga, rates nĩ ciongererekaga. Nĩ maroria marorerwo kwanja CBD. Nona taũni thĩiniĩ kũratuĩka nĩ kũrekereirio mũno, ti kũndũ atĩ kwega. Ĩndĩ ona mbica nĩ hũre haha. Ũtongoria wa kaunti ya Nakuru, mũtikĩrore city taũni thĩiniĩ ti kwega. Mwandĩki atũhũrĩire nginya mbica ya mapothole, marima me taũni thĩiniĩ ya Nakuru. Harĩa mwena-inĩ tũkĩrĩkia rĩ, kwĩna hiti irathumbũra andũ Gĩkũyũ na Rĩmuru. Na makĩria kũrĩa Rĩmuru, kũndũ gwĩtagwo Tharuni, Kĩroe na Rironi. Hiti irĩ kũrĩa mbũri cia andũ na ng'ondu, haiya, hiti ĩrĩa nginya ngui Ĩni. na tũcaũ. Hiti nĩ njaganu ĩ. Hiti nĩ njaganu mũno. Na arabu kũratuĩka atĩrĩrĩ, there are a lot of bushes in these three villages. Icagi icio ithatũ ciĩ tũmĩtitũ tũingĩ mũno kũrĩa hiti irehitha. Na nĩ njaganu. Tharuni, yetagĩrĩra Kĩroe na Rironi. Yetagĩrĩra thaa 3 ciakinya ĩkaumĩra. Ĩĩ, he mũndũ ũrokaga wĩra rũcinĩ ĩ, tũgĩũka ĩ, etagwo Njogu. Patrick Njogu rĩ, akona nduthi kũu, kũrĩa gũgwĩtwo Rĩmuru, agĩthiĩ gũkĩra barabara ya Nakuru Nairobi highway rĩ, he hiti nene. Igana One ng'ombe. big hyena. Igana ng'ombe. Ĩ, thaa 10:30 cia rũcinĩ acemani na hiti nene ta mbogo. Na mũndũrũme nĩ ndakayaga. Mũndũrũme aigaga atĩa? Ndũngiuga mbu. Mũndũrũme ekaga atĩa? Nĩ gũkaya. Eh? Ĩĩ. Ndũbatiĩ gũkaya wĩ Mũndũrũme mũndũrũme. ndaigaga Wagĩrĩirwo mbu. ũrũe nayo. Ũguo rĩu mũndũrũme ũraugĩra mbuo ũreta ũ nĩ upambane atikĩ wĩ mũndũrũme. Na hiti njiguaga nĩ ngĩgu ĩ, ĩgĩkũrũma ĩthiaga na gĩcunjĩ kĩu. Ĩngĩrũma guoko ĩgũthiĩ nakuo. Ĩthiaga nakuo. Rĩu Njogu aracemania na kĩhiti kĩnene hau highway-inĩ rũcinĩ thaa 10:30 agĩthiĩ wĩra. Kai. Ũngĩ nake njaũ yake ĩrarĩirwo ĩroreire, ũgwĩka atĩa? Ĩ ngui ĩringagwo mbaru irũma rĩmwe rĩ, hiti ĩ magegwanga moru, hiti irũma rĩmwe tu nĩ rĩiganu ĩũrage. Kwĩna hiti nyingĩ mũno Rĩmuru na Kikuyu. Joseph Ngigĩ nĩ mũrĩmi harĩa Kiroe, arauga ngui ciake ciothe nĩ iroragirwo nĩ hiti. Na tiga ũguo, ĩrokire ĩrarĩa, ĩrarũma ng'ombe kana ĩramakia ng'ombe, ĩrarĩa, ĩratigwo ĩkĩrĩa gacaũ. Kai. Cigwĩkwo atĩa? Ũcoke nĩwona twaigua mbeca cia Matirarĩhwo. Matirarĩhwo cia KW, nĩ ũyũ nĩ wĩra wa KWS, eherie hiti icio Nĩ irĩ marokire na Mũrũ. maracinyita, noti ciothe nĩ manyita ciothe. Mwĩmenyerere mũno kwanja ciana ũtukũ, mũgĩthiĩ ũtukũ mwĩmenyerere, na rũcinĩ kwĩna hiti nyingĩ mũno Kikuyu na Limuru, mwĩmenyerere mũno na mũtikarekererie mwana athiĩ ika. Ĩ, he handũ ngwenda gũtheria hau harĩrĩ, hau ha kũrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩraheanire mbeca cia compensation, ndathererio 440,000 nĩcio mbeca iria ciothe iraheanirwo, ti kwĩ mũndũ ũmwe, koguo amwe maraheagwo kuma 10,000 nginya 100,000. Ke tũcoke rũgano-inĩ rũu. Tacoka ho nĩgetha tũtherie wega. Ke He mũndũ wanjĩra tũcoke atĩrĩrĩ, ho. Matiraheanaga 400,000, maraheanaga mbeca ciothe ciatukanio rĩ, cirokire 440,000 nĩcio irarũmirwo kĩgĩna-inĩ kĩa emergency. Koguo rĩ, kwĩ maraheagwo 10,000, na nĩ cia kũgiria maithori, ti cia gũcokia harĩa ũrarĩ, nĩ cia kũgiria maithori, nĩ cia kwĩra thirikari ndĩ na ũhoti mũnene wa kaunti, no nĩ kanyamũ kanini ngĩkũnengera gakũgeria kwĩrũgamia. Nĩ ndatarĩrio nĩguo? Is it true? Ĩĩ nĩguo. Reka nĩ gũ-confirm. Nda confirm na niĩ tũkwĩraga tũtikoragwo tũĩ maũndũ mothe, rĩmwe tũngĩhĩtia twa correct nĩ tũkenaga mũno. Reke tũrĩkĩrie hau na nĩgetha Kamau acokererie mena mũndũ gwĩtwo Zack. Zack Kinuthia nĩ mũnini wa mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa kĩama-inĩ kĩa Jubilee, makĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa kwarahũka gwa kĩama kĩa Jubilee. Thutha ũcio tũgũcemania na mũndũ wĩtagwo Erastus Gĩthĩnji. Erastus Gĩthĩnji tũgũkorwo nake ũrĩa ũmemerekia mũrĩhĩre tondũ arũgamĩrĩire kambuni ĩtagwo Dreamland Merchants Limited, na tũgũkorwo nake ithaa rĩa thaa 2 ũguo na 25 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nĩgetha agĩtwĩre kũrĩa tũngĩyonera indo. Thengiũ mũno ũmũthĩ ndindaga gũkũ ndiuma thaa 5 cia ũtukũ. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Borogeithĩka rũcinĩ aranjĩra kwao nĩ harĩa Kerwa Limuru, na nĩ ma hiti nĩ irehete guoya mũingĩ mũno itũra ritũ rĩa Kerwa. Ũyũ nĩ Kĩmani wa Boro ũra confirm atĩ kwĩna hiti nyingĩ Limuru na Kikuyu. Ũgĩthiĩ ũtukũ, ũgĩthiĩ na njĩra, wĩmenyerere kwĩna hiti. Ndikana kũrekererio irekererio kũrĩa iraumire ndiũĩ, no bũrũri ũcio wothe Kikuyu na Limuru kũiyũire hiti. Haya, igue kwanja kaũndũ kangĩ tũkwenda kwĩyũria, gwatuĩka karau kũhĩtũkĩtie andũ aigana? 5. Na kũhĩtũkia angĩ aigana ũmũthĩ kana nĩ igana angĩ maratanywo? Ndikana nĩ angĩ. Kwĩna angĩ marathiĩ gũta atĩ kwĩna kĩndũ andũ 9 kana 10 megũkorwo makĩrũgama kĩ kũrĩa mwena wa Ol Kalou. Ithuĩ kĩrĩa tũgwĩka rĩ, no gwĩka atĩa? No kwĩrorera na kũmera ũrĩa kũrathiĩ na mbere. See, our job is to tell them what is happening. No nĩ ngũguthũka karau mũthenya ũmwe. Nĩ ngũthiĩ kuo matanathurana. Gũcera. Nĩ ngũguthũka karau. Nĩ ngũthiĩ kuo matanathurana. Nĩguo nĩguo. Ona nĩtũkũgeria gwĩta acio mararũgama. Na ndikanoywo na video. Ndũngĩaga kuoywo. Ndũngĩaga kuoywo Kamau. Ndũngĩthiĩ handũ na nduoywo video. So no nginya ũkorwo harĩa hothe ũrathiĩ, ũkorwo wĩ at your best behavior. At your best behavior. That is the most disadvantaged part ya wĩra ũrĩa tũrutaga niĩ nawe. No nginyagia tũkorwo tondũ we nĩ ũkũmenyeka. Nĩ ta kanda ĩrĩa tũkũrutaga nayo gũkwĩra ndaihu biũ. Ĩnjĩra ndĩngĩiya tondũ nĩ ngĩiya, he will be the first to be identified. Nĩ ũndũ tondũ gũtirĩ mũndũ mũrĩa ũkũmĩkĩra. Koguo no nginya tũkorwo twĩna mĩtugo mĩega harĩa hothe tũrĩ. Koguo nathiĩ karau rĩ, ũgathiĩ gũkĩrora ndũngĩgirĩtio gũgĩthiĩ kuo, no ũmenye nĩ ũkoywo video. Na video no yoywo na ĩcirĩrio na andũ ma decide megũtua nĩkĩ ũgũthiĩte gwĩka. Mageithia nĩ Lawrence Ndekere arĩ kũrĩa Texas, Dallas. Good morning my brother Lawrence Ndekere, how are Ndekere. you? Tuko salama, reke ngĩcokereria tũkorwo na Mũjubilee wĩtagwo Zack Kenodia. Kabisa. Kanyanga nchi yako kwa nguvu na raha. Ni nchi yako.